Ramenyire ndete kamukimo mwite murugi. Murugi akora ukure wa watheti kwiremwo awathire ko andu ajera-ini citu. Riu nake Albert reke ngwire. Gathubu gothe ndekiriro Albert oya. Albert we oere. Riu nake Lucy ndirakimukora nake nindete tucabaci ndirakiuga he. Andu acio yes, koguo ikaria langa na especially as kuria mukinyi. Na matura maria marigiceirie cifu nginyagia andu acio the ma pastors all the andore mokite twi hamwe to celebrate na tugikora andu ingi aria twaragiria na tugikena muno makiria ni tondu wa gukorwo ati riu ni tuonaga andu live aria twaragiria turauga haya mwathani twina wira ungi muingi tuhe matuko maingi no tuhe ugi makiria so Gilgil langa na ikaria ko guothe mugeithike na asanteni once again chairman wa Muini na mutumia kuna familia kuna ciana cianyu murathimwo ni Kristo na andu othe aria twacemanirie nao na thenge ni tondu wa kwenda tabarira ya uria ndagitari. So Dr. Eva ndona kinjira we urari kuna weekend ndaihu ndirari o nie Wambui kaingi mwana kaingi mundu ndathia kuraihu na ukiruta wira uyu witu tondu nio muhaka ukorwo wi hakui handu ngito ngiguthuka no ndirakire guku Nairobi kuma Friday na Saturday na Sunday no tikuga ati ndirakire na wira ucio mwito ati ndinakihuruka ona itari na kaundu ndirahurukite ona muthenya wa ira ndirehurukiire wega na ndirari na ageni gwakwa twakinyitanira hamwe na twakena acio amwe hari na mutimia murata wakwa rigitari urari urokite na kana gake kanini kunya na kauko kone shushu riu ndari aria mukimo tondu wa guku twake mukimira kamukimo na turakimuthondekera kaguku karia ka kienyeji riu ukakiona turakiri hamwe ntwarianire na ageni na andu kadhaa arata akwa tukutwario na ithu na gikeno na tukera mwathani thengio ni gukorwo tukina andu aguceranira niguo ito no ikare handu na ona ugie na indo na ndone mundu agucerera uikare wi ika wage ona ndungi itingirika na ti wega ndakena na inyu kuigwa murari na sherehe niguo tutingiego ona ngire ona nginya aria megututari gikwao na twitei bora mugakorwo na kanyama choma tugekinyia guta kindu kingi so na ni wega mwe guthie gucemania na fans ngegwire Dr. Ivo na tutari turabirio horo ige complications cia diabetes tondu muthi ndirenda kumoriria kiuria renda we ututwarithie na mutaratara macoke ningi morie nigetha tuhote gucemania gatagati ni twirega guthie medical camp last year November Murang'a County na twathiiri twakorire andu I think around 15,000 manyihite muno 14,000 ni ndirika kuna andu aingi uguo na reke ngure Dr. Eva andu mena mathina na amwe wa mathikiriria ri counselors amwe matwiraga atiri do you know watu wengine hata si wagonjwa wana need tu kuongeleshwa na nginya he counselor ndaiguire akira muthuri ungi atiri ndugacoke guikara wika tondu rugaga uria ni mjane na kiru mutarani ucio akimwira geria gwetha andu mucoke guikaranga so rugukaga hau hari kwira andu atiriri sometimes rimwe no ukore nduri murwaru tetha andu mwarangie therapy na guceranira wakora ona stress kire utinda ukiuga kahauma ati man no wakora mundu ungi wina thina gukira kabisa ningi theci no akimenya andu ingi ga stress ona tikaha nigakwaga na ihinda riri no reke tuone kana icera ria Mount Kenya nire gucenjia kaundu tikwenda guthie hau we ndagitari complications cia diabetes thengi wa Mbuire na ni wega muno hwaini tukiaririria uhoro wa mathina maria mokaga hari andu a cukari ni tukoretwo na ndereti nyingi muno cia murimu wa cukari no riu no tukinye tugwete na no ni nyingi tuganagia mathina maya na imwe twitaga na githungu acute na ingi chronic acute ni ciukaga na ihenya itaraririirio no utagucietereire na kaingi ciukaga rimwe ni undu wa cukari kunyiha muno twitaga hypoglycemia low sugars ucio ni complication imwe njuru muno na yonoraga andu yonoraga ciana yonoraga ona andu kwa njaa ya kuru mundu cukari uthire anyuire dawa ariganirwo ni kuria tondu kwanja mundu agite na kiriganiro ni ukumeria dawa kana umerie ukarigo ni merie ugathi ukameria ringi ukameria double dose cukari ugaikuruka uru muno na ni hata ukorwo we coma ucio tuciitaga hypoglycemia na ni an acute complication mwena uria ungiri ni cukari kuhaica iguru muno ringi ni umisire dawa
kana warĩa kana ũrĩ na infection cukari wahaica mũno na ũcio no ũkena thutha wa thikũ 2-3 cukari ũkona cukari ũrarĩ mwega last week mũthenya kiumia gĩkĩ ũgaukomia thibitarĩ tondũ wahaica igũrũ mũno nĩ ũthugumire mũno nĩ ũnyotire mũno kinya mwĩrĩ ũkaniara rĩ nĩ ũgũthiĩ na dehydration na icio igatũma nĩ ũkũbatara kũingĩrio thibitarĩ nĩgetha ũheo maĩ na drip tondũ rĩngĩ no ũratahĩka cukari ũgũthiĩ igũrũ mũno andũ amwe moka kinya matahĩkĩte na mũndũ ona ndangĩmeria kĩndũ rĩu koguo icio nĩcio twĩtaga acute complication na nĩ dangerous no na cianoraga andũ tondũ ũngĩũka o cierĩ ya low sugar na high sugar cukari wĩ thĩ mũno kana wĩ igũrũ mũno nĩ ũgũtũma ũthiĩ into coma into coma wahota gũthiĩ no wage kuma coma ĩyo tondũ ndũraona ndũra breathe ũngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya kũhanyũkĩrwo na ihenya ũtharĩkĩrwo ũtwarwo thibitarĩ ũheo ndawa iria ciagĩrĩire nĩ ũgũthiĩ na ihenya mũno na icio nĩ ingĩenda andũ mamenye mũndũ wothe wĩ cukari ũgĩtheca ndawa ndũkanethece ndawa ĩkĩrĩte ũrĩa wĩrĩtwo ndũkanethece na wage kũrĩa ndũkanamerie ndawa ũcoge wage kũrĩa kana wagĩkorwo nĩkĩo njĩraga tũgeragia mũno mũndũ tũtiendaga ekorwo nowe wiki ũĩ ũhoro wa cukari ũcio reke arĩa mwĩnao mũciĩ rĩ ona mamenye akorwo nĩ mũndũ wa kũriganĩrwo kana wĩna problem ya kũriganĩrwo reke hakorwo na mũndũ wetaga caregiver akorwo nĩ ũramonitor ndawa ici ciaku ũrĩa ũranyua nĩgetha ndũkae kũnyua nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire ndũkagĩa na icio acute complications icio nĩ very easy kũ manage na mũno na kũ manage na education na gũtangĩkĩrwo na ihenya na kũgitĩra nĩ ũndũ wa ũmenyo ũcio tũraria ũhoro waguo rĩu tũgĩũka ici ingĩ ciĩtagwo chronic complication rĩu nĩcio cirehage thĩna mũingĩ na ũritũ mũingĩ na ciũkaga nĩ mũndũ ũikarĩte na cukari gũkĩra mĩaka 5 gũthiĩ na kũrĩa mĩaka 10 rĩngĩ nĩ waikarire mũno cukari ndũrĩ ndwathondekekire ũrĩa kwagĩrĩire ningĩ wacoka rĩngĩ cukari ũcio nĩ ũtukanĩte na kinya na blood pressure rĩu ũkahutia ciĩga nyingĩ mũno cukari tondũ nĩ tũĩ ithuothe mwĩrĩ waku nĩ ũrabatara cukari nĩgetha ũhote kũruta ciĩga ciaku ihote kũruta wĩra kũgĩa na hinya rĩ rĩrĩa cukari waga mwĩrĩ kana wahaica kana insulin yaremwo nĩ gũtũma ũthiĩ ciĩga-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kana waingĩha mũno kinya ũkarema kũruta wĩra rĩ mĩkiha yaku ya thakame rĩ kwĩ tũmĩkiha tũnini twĩtaga microvascular complication na ingĩ ici nene rĩu ta mĩkiha ya thakame ĩrĩa ĩrathiĩ magũrũ ĩrĩa ĩroima ngoro-inĩ na ĩrĩa ĩratwara thakame in the brain tũrũ tũngĩ nĩ tũrĩa tũnini tũthiaga gũtwara thakame maitho-inĩ the back of your maitho twĩtaga retina higo irĩ na tũ vessels tũnini rĩu cukari ũhutagia mĩkiha ĩyo ya thakame all the way tũnini na tũnene mĩkiha ĩyo no ĩthiaga kũhe nerves thakame rĩu koguo nĩ wamenya tondũ thakame diabetes ĩtarĩ control rĩrĩa hutia mĩkiha ĩyo rĩu tũkĩgĩa na complications icio chronic tũgaciĩta microvascular na macrovascular cia macrovascular nĩ ici kaingĩ cirehage mũndũ kinya akagĩa na stroke nĩ kũgĩa nĩ ũndũ wa cukari ona ũtarĩ na blood pressure stroke thakame mũrimũ wa cukari no gĩtũme ũhutie blood vessels kinya tondũ kaingĩ andũ cukari na magĩa na maũndũ mangĩ ma cholesterol icio ciothe cianyitana nĩ gũtũme ũgĩe na stroke tondũ nĩ gũthiĩ hinge mĩkiha ya thakame ũkagĩa na stroke no ĩcoke ĩgĩe na problem ona ya ngoro no ũgĩe na heart attack nĩ ũndũ wa cukari ici nĩ indo ciũkaga rĩu thutha ũikarĩte na cukari ũtarĩ control na no ĩgĩe suddenly kana rĩu na ũkarigagwo na cukari ũyũ tũtiraũmenyaga andũ aingĩ matikoragwo makĩmenyeka tũmenyaga moka na stroke rĩu indo ingĩ ũhoro wa maitho nĩ andũ manatuĩka blind piũ kũra maitho tondũ cukari waingĩra maitho na kũu thutha mambagĩrĩria kura thakame tũmĩkiha tũu tũnini maitho wĩũrĩre ũgatuĩka gĩtumumu no tũngĩmenyeka nĩkĩo twĩraga andũ a cukari ona harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tũmeraga o mwaka ũgathiĩ kuona ndagĩtarĩ wa maitho ũgathiaga clinic cia maitho kana nĩ Kikuyu kana nĩ Lions kana nĩ marĩgĩtarĩ maya mangĩ o kũndũ guothe na kũrĩa mũrĩ o county gũtirĩ kũndũ hatarĩ na ndagĩtarĩ wa maitho akarora na kũu thĩinĩ akarora kana maitho maku nĩ maingĩrĩte cukari nĩgetha tũkagitĩra ndũkanathiĩ stage ĩrĩa ya gũtuĩka blind na ningĩ ona mũndũ wa cukari nĩ agĩaga na cataract na ihenya
atanarĩ age gũkĩra cataract iria ciũkaga normally ona in old age. Na rĩu nĩwamenya cataract nĩ ta curtain mũndũ akagĩrwo maitho, rĩu kinya ũgatuĩka blind, rĩu kinya no ikinya gũthĩnjwo. Rĩu kũthiaga complication icio cia maitho nĩ very important andũ mamenye, na gũthimagwo maitho kaingĩ-rĩ nĩguo kũgitĩra ndũkanakinye hau. Rĩu wauma kwa maitho-rĩ, ũingĩra higo-inĩ, higo kũ-fail na waiguaga arwaru tũmĩtaga maitho tũmĩtaga retinopathy, ya higo tũkamĩta nephropathy. Na nĩ ũndũ wa tũmĩkiha tũrĩa ndaria tũnini twahutio twathũkio nĩ cukari-rĩ, higo rĩu cikambĩrĩria kũremwo nĩ kũruta wĩra. Na higo nĩwamenya nĩ part of the pump system ũrĩa iria itũmaga irutaga gĩko mwĩrĩ, hamwe na ini na higo organs wahirwo nĩ Ngai nĩgetha ona warĩa kĩndũ gĩthũku kana wanyua ndawa thũku cithiaga igathambio ciumĩtio. Rĩu higo ciambĩrĩria kũhingĩka nĩ ũndũ cukari nĩ waregire gũthondekeka-rĩ, ũkambĩrĩria kũ retain toxin icio, ũkambĩrĩria kũimba magũrũ, ũkambĩrĩria kũ retain maĩ, blood pressure nĩyo wĩhaicĩre, ngoro rĩmwe kinya nayo ĩgatuĩka affected. Rĩu mũndũ arĩ gũkinya stage ĩyo, rĩu ũiguaga rĩngĩ mũndũ athire stage ya kidney failure, nĩyo ĩtugaga higo kũremwo nĩ kũruta wĩra, kinya ũkambĩrĩria gũthiĩ gũthambio macini-inĩ, nĩyo twĩtaga dialysis. No rĩ gũkinya stage ya dialysis mũndũ wa higo, ũmenye tũmĩtaga end stage renal disease. Rĩu ona tiga akorwo wĩ mũnini tiga prepare ũkaheo kidney transplant, ũheo higo nĩ mũndũ ũngĩ, rĩu gũtirĩ kuma dialysis. Na nĩ ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ wĩ goro, na nĩ ũndũ cumbersome. Ko no tũgitĩre na tũhote kũgitĩra na gũthondeka na wega ũrĩa kwagĩrĩire na gũthoma gĩthomo gĩkĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe Wambui, no tũgitĩre andũ aingĩ mũno matikanathiĩ dialysis. Tume higo-inĩ, complication ingĩ nĩ nerves. Tũthiĩte nerves. Nerves rĩu harĩ erĩ, nayo nĩ ũndũ wa tũmĩkiha tũu kũhingĩka tũrĩa tũcitwarĩra thakame-rĩ, ngwĩrire nĩ ituĩkaga irritated. Cukari waingĩra mũno ningĩ kũu ũgathiĩ ũthũkĩtie nerves. Mara rĩu nĩ ũiguĩte thecirwo na tũcinda, no nĩ ũhiũhire, nĩ ũgandire, nĩ ũiguire rĩmwe heho, kinya ũkaigua rĩu mũndũ nĩ atuĩkire wagagu, na gũtirĩ complication nditũ na ĩrĩruo ta ĩyo ya nerves, kwanja ĩyo ya kũhiũha na kũigua ruo magũrũ. Tondũ mũndũ rĩmwe ndanona mũrwaru kũrĩa ndathiĩte gũthomera kũrĩa Rũraya-rĩ, mũthũngũ akĩnjĩra niĩ ndenda mũndinie kũgũrũ, tondũ niĩ ruo rũrĩa ndĩnaruo ndingĩhota kaba mũheretie kũgũrũ kũu, nĩ ũndũ wa neuropathy ĩyo, nĩ ũndũ wa nerves. Ruo, that hot feet syndrome tũkwaragia ũhoro wayo, ũkaremwo biũ nĩ gũkoma, arĩrage maithori no mbutheri. Rĩu andũ tacio tũmathecagwo kinya rĩmwe nerves cia cindano na gũkũ spinal cord ya kũ-block nerves icio itige kũrehe ruo. Na yet no ũndũ ũngĩ tũngĩgitĩra na gũthondeka cukari nĩgetha nerves icio tũ-preserve, utige gũthũkia cukari itige gũthũkia nerves. Neuropathy ĩgũka to hau wiki o ruo na kũganda, kũrĩ maũndũ metagwo kũremwo nĩ gũ-control, tondũ akorwo nĩ bladder ya mathugumo na valve yayo, onayo no nerves, tũciĩtaga autonomic nerves. So koguo harĩ motor neuropathy na harĩ the sensory na harĩ autonomic. Autonomic ĩthiaga ĩkahutia kinya kwa mathugumo, ũkona mũndũ nĩaremwo nĩ control. Ĩkahutio kũrĩa gwa kĩoro kĩnene, ũkona mũndũ nĩagire control. Ĩgathiĩ kinya nda, wonage mũndũ ararĩa irio no kũ-bloat na rĩmwe ciumaga itarĩ thĩe, tũmĩtaga gastroparesis, diabetic, ũgatuĩka ta gut yaku ĩrĩ paralyzed na no nerves. Rĩu ũga-control cukari wega, nerves icio cia stabilize tũngĩkũnyita tene-rĩ, ũkona maũndũ macio nĩ mathiĩ mathirĩte. Rĩu koguo ũhoro wa nerves, ũhoro wa complication icio ciothe cithiaga, tũgerie tene kũcinyita, tondũ ciaingĩra reke ngwĩre nĩ rũgendo. Ona neurologist matũmĩra arwaru aya magatwĩra, ũkona mũrwaru acoka akauga ndawa iria ndĩraheo itirateithia, cikahoreria hanini rũciũ na icio rĩngĩ ũgatuĩka nĩ ndawa ũgũtũrwo ĩgakĩra rĩngĩ, ĩgatũra ũnyua ndawa icio, ũgakĩrigwo kũnyua ndawa kinya rĩrĩa ũgakua. Na nĩ ruo rũnene tũngĩgitĩra kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ gũthondeka cukari ũyũ wega. Rĩu harĩ maũndũ mangĩ mokaga ona ma cukari, ma infection, tondũ wa immunity. Cukari ũyũ, rĩrĩa cukari wĩ mwega, mwĩrĩ waku wĩna hinya,
uraria irio ciagiriire ukagitira kahoma gagiukora akagitira gagathie ungirora hindi ya covid kuona arwaru aingi aria mari na cukari mera mucoke kwakwina thibitari ni mukunyitwo ni virus tondu nio makuaga ingi nio magukua ingi tondu kwaga immunity tondu ri mwiri ucio nduri na kindu ndungigitira ona ka virus mundu ungi angihota kufaitwo na kahoma ri we ararwara kinya thia githibitari gukoma kinga yake indoni matingihota kwigitira na ni tuguka Dr. Eva ajitekeria nigetha heita ringi tukorwo tugiuka nawe tugicokereria thiini wa gicunji gia keri uririkana turathi na mbere na kwarĩria mogwati kana complications iria irehagwo ni mũrimũ wa cukari kwaga guthondekwo na njĩra ĩgwete na 0702 kana 0706 oro ndumwe na nginya 22488 tukihituka page ya uria ndagĩtarĩ tikira guthii na mbere na gutwarĩrio ture kana heita ringi hena kiuria wina kio Dr. Eva Jenge haha ni tondu witu tugucokereria ro riu tugathi haraya Matagi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda rĩa miaka 30 with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Matu Town, Mwaragianere, Twavika. Nare, twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu Town na ware cash ngiri magana meri ma 80 ware hana installment ngiri magana matatu ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukariha na mwaka wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciena kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma rĩrĩa mũrimũ wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo
na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o batarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa Ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ April Fool's Day, koguo nĩ ndĩrarora message ici haha ngamenya andũ amwe ndigũcokia nĩ ndĩramenya harĩa tũrĩ, no ningĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ na gũtũthikĩrĩria. Twĩna ciũria itiganĩte Dr. Eva, ona gũtuĩka ndikwenda hihi rĩngĩ twambe gũcioerera ndagĩka ĩno, ti kuga ti cia bata na andũ aitũ othe nĩ a bata, no rĩrĩ twambe tũrĩkĩrĩrie haha ha chronic. Exactly. Tarĩu nĩgetha nginya tũke harĩ mũndũ ũranjĩra mimi mamangu alikatwa kidole haponi, alikuwa na kidonda ikakuwa haiponi, mbona nĩ tũgũka harĩ ciũria icio. So tũnginyĩte complication twario horo wa nerves nĩ ũndũ wa ruo. Koguo nerve complications icio rĩ nĩ ihinya mũno gũthondeka na nĩ wega tũngĩgeria gũteithĩrĩria arwaru o gatene matikanyitwo nĩcio, na mũndũ yoka tene kaingĩ rĩmwe kũrĩ iria ciũkaga na ikahona cukari wa igũrũ mũno wa ũcokia nomo. It's acute, tũmĩtaga acute neuritis ya gũka na ihenya, no ĩrĩa ya gũka thutha wa mĩaka 10, 15, 20 rĩ nĩ ĩrĩ ũritũ mũno na nĩ ĩrehaga maũndũ maingĩ. Na rĩu tũkwarĩtie ũhoro ũcio wa nerves, nĩ ndakwĩra maũndũ marĩa mothe ngĩkĩrehe. Na for men, nerves rĩu ya autonomic nĩ ĩrehaga kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction, mũndũ akaremwo nĩ perform sex properly, and nĩ ĩrehaga frustration nyingĩ mũno mũno. Na ũngĩaga kwarĩria arwaru aku the male patients ũmagerie matingĩkwĩra tondũ maiguaga mena ta marĩ ashamed, ta marĩ na thoni kana na kwĩmena na already nĩ magĩire na stress, na nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga andũ magĩe na complication imwe yũkaga rĩu na diabetes nĩ depression na anxiety, mental illness. Na nĩ njũru mũno tondũ nĩ tũmaga ona quality of life igathiĩ down mũno. Na kaingĩ maũndũ maya kwaga kwaria, kwaranĩria na gũteithania na kũreka mũrwaru eyarie nĩgetha ũmenye harĩa kĩrĩa kĩramũthumbũra, wahota kũmiss complication icio imwe. Rĩu infection ici tũrauga o kahoma goka nĩ kakũnyita kana skin infections itarahona, iria eventually akorwo nĩ ta kĩndũ ta kũgũrũ kana nĩ guoko ĩtũmaga mũndũ agĩe na diabetic wound itakũhona ikakinya kũndũ na mũndũ angĩtinio kidole kana nĩ kũgũrũ kana nĩ kĩa kũgũrũ kana gĩa guoko, nĩkĩo mũndũ akagĩa na amputation. Diabetes nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyĩte rĩrĩa tũtarathomithagia andũ kũigana rĩ, yakoretwo ĩrĩ number 2 for limb loss, gũtinio gwa magũrũ. Kwa mbere of course nĩ accidents, na especially now with all the motorbike accidents, andũ nĩkuo mateagĩra magũrũ kana ona guoko kana kũrĩa kũngĩ nĩ ũtinirio gĩcunjĩ gĩaku kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ. No diabetes nĩ yakinyĩte handũ ĩgakoragwo nĩ ratop. Andũ magĩire na infection tondũ mokire late for diagnosis, maroka mena infection. Now also it is among the top causes of blindness. Ici nĩ complications cia cukari tũĩ no tũgitĩre tũngĩthondeka andũ wega na tũngĩmahe empower na information ĩno tũramahe nĩgetha mahote gwĩthondeka onao, tondũ mũrimũ wa cukari ndagĩtarĩ ndangĩhota kana ona nurses kana all the health professionals, mũrwaru nĩwe the best doctor. Wamũhe empower na information you'll get better results. Nĩ ukuona agĩkinya mũico wa ũhoro nĩ agũkorwo atarĩ na complication yona ĩmwe. So rĩu icio nĩ complication iria ũngĩrora iria cia kaingĩ. No kũrĩ complication ingĩ nyingĩ ciũkaga cia ta rĩu in pregnancy, diabetes in pregnancy, rĩngĩ mũndũ mwana lose pregnancies.
pregnancy loss in diabetes is very painful tondu it is preventable. Tondu kaingi mundu wa cukari ni kwaga kumenya ati uta control cukari waku, chances ciaku cia ku lose pregnancy o cukari riria wathi up and down is very high. Iyo ni complication, again preventable. Na ntufati pregnancy loss now also problem with the fertility. A woman who is not well controlled, it's very difficult for them to conceive. Na conceive makalose. So you need to control nigeze ukorwo na proper ovulation, hormone balance ikorwo njega nigeze mwana waku wa conceive ugamutwara ukamukua to term. Okay. So that some of these complications area wagweta hau very important, mental health na diabetes as complications hand in hand. Na ungeigino wage kurora murwaru uyu on ware mwedu hota kumwariria ucaririe counselor tondu counselor ni well trained kumenya kiria kiratuma murwaru aigue down no uri ungimuteithia nigethe eteithie ngethe ahote gu cope coping skills by the tondu ni ukoraga rimwe ona he andu angi nyendaga kuhurira ruhi muno aria maikaraga na arwaru makamarora caregivers. Wow. Yes. Yeah. Wow. Kana ni wakwandikwo mushara ndungigana kurora murwaru. Absolutely. Kana ni wakwirutira hita ringi ni mutumia uri uhikite kwanyu kana ni system yanyu erutire kana yani it doesn't matter, yani njiraga taru ni ukoraga riri he sorry to say taithwa tumia ni wamenya heka muitio tuingiragia tondu ni woka Nairobi ni wathukumana ni uratuma mbeca cia kumuri arakiriho kabera kiriko. But let me tell you women, ona thuri aria me attitude teo kwiro tangirihika bas wira wa caregiver kana mundu wothe wa kurora murwaru ndungirihika koguo Ngai amarathime na ni mariganagira ukona nginya list ni taringi murwaru ni ahuruka ndo magacokerio ngatho no mundu ucio uramuroraga murwaru ucio akariganira ari ona kuona taringi ndari na giti bani uramuroragira murwaru riku. Sometimes it is not fair na mukireha nginya caregivers mutigacoke gutinda mukinuguna ni nje kuria ngioru meko mistreat andu acio ru no kuhoyokera mwathani twehererie tu connect na mundu uria mwega but at least caregivers Ngai amurathime muno makiria. So Dr. Eva hau ha mental health no hotu kwaragia he kaundu wanjiregetagwo burden of diabetes kana uhoro wigi murimu wa cukari gukorwo ati oro hindi ni muragura insulin, oro hindi ni muragura dawa, oro hindi ni clinic ni ku yani ona guikara murwaru no ucio na ndaigwa point wa gweta uga ati matigaikare matekuria na magithece insulin iri ikorwo methaini. Daktari ndio kana he kaundu ngenda gucomment uhoro wa diet kamwira tucokie ciuria ni raithi muno ithuĩ medical profession kwira murwaru ati ndukage kuria na wetheca na ringi nduri uramenya kana ona irio icio ciho ona iti oho na nikio uraigua ngiuga burden ya diabetes tufatie kumirora very broadly tondu hari uhoro wa food availability tondu urauria murwaru no mwaka uri utanetheca na kuri amwe na niĩ ngĩkwĩra maũndũ mamwe twana na association ĩyo charity organization tũteithagia arwaru rĩ mũrwaru arĩ Machakos kana Nyĩrĩ kana kũ tũramũhe insulin free no ndangĩhota gũka tondũ ndarĩ na kĩ na fare. Arĩa angĩ matwĩra insulin ndĩna no ndinetheca tondũ tũciuma na irio makararĩra. Koguo rĩmwe tũcaragia twĩ ngurubu tũgacaria nĩ tũrahe mũrwaru insulin tũgacoka tũgacanga mbeca tũkamagũrĩra mũtu tũkamera icio mũkagũra nyeni tondu kana mboco tumaguta tondu rakimwira agethece akue na ndari na irio ningi agagwitheca cukari uthi iguru nake aguko thibitari wodi riu nona uria it's a catch 22 ndagiga gwitheca no ndagitheca tari na irio nginya especially ciana iria njiguagira thana iria cina cukari ni cirathie cukuru na taringi mwarimu matiri na awareness and also he taringi still mwana ucio taringi arimu mena awareness no mwana ucio ndari na irio cia kuria within the day. Koguo maundu ni maingi ni uria twiragwo ni Bible ati wira ni muingi wa kuruta andu ingi meciragia wira uria kanitha but kwi andu magirutagira mugathi muke empowerment ya ciana ta icio akorwo ni arimu and also na irio wina cio na ni uramenya hena kana kena cukari. Yes, so cukari wanyihari mundu agwaga niki wambutoria ndagitari tondu cukari wanyiha ndui brain ri na cukari na ni brain record ni takinya movement ciaku you lose your
consciousness tondu brain yathie toro gire ndwagwa ni cukari ungithie thi brain ndiri na any energy, no food kindu irakinyirwo nikio ona yaga shut down we one thi. Okay, haya Wambona daktari. Ndathondekagwo na glucomate 850 and angalic niko swai no gluc itago no gluc 5 milligrams lakini sukari ukakataa kushuka. Wakanipatia mixed and ikakataa. Wakanipa same dawa 850 grams sukari ikakuwa normal, but gonjeka sana. I feel some system have failed and I feel ninaelekea kukufa. Please help me. Ucio ndiko mugweta no wa karatina. Andu matigakorwo ni mamuwi but no wa karatina. Aheirwo insulin ya kirega. Ni insulin haha ndona tarere. Mixed ni insulin. Okay. Auga ni kule ni ari. ANAGLIC. Iyo ni no gluc ni glucomate na no gluc ni tablet tuhea arwaru manyua muno andu a cukari type 2 nekirega kushokia cukari thi niguo oiga neno ya 850 nayo sukari ikasemekana ni normal, but onakorwo ni normal neruga ni ashokete kuigwa ta system shifilete na rigwa we nitarerekera kuhuruka. Ucio ni mundu ingienda muno athia thimwo arorwo kana hihi higo ciake ciri na problem. Okay. Ungiambia kuigwa kunogerera uguo na uranyua dawa ri na cukari waku ni nduri iguru muno ri no akorwo tondu higo iri kwambia ku fail ri cukari actually nduikaraga iguru tondu dawa icio ciraikara mwiri-ini itirarutwo ni higo no icio cukari thi. Okay. Uyu ni ngukuherere ujitikirie nguhe wira hwaini na tinauru nigetha at least murwaru uhote kumwariria athie ku advice ona gwa raugo horo wa kuhuruka. No namba yake ni ndoya niguko ndingimenerera haha kuhurirwo no amenyo ria ndu mahuragirwo makahenia ati nginyaga ki anga ndo ndikwenda heni uguo koguo ni tukumumenyerera. Haya na tumaririkane no matwari na njira ya thimu itanariganirwo 0706525252 0706525252. Does diabetes cause cold kwa miguu? Cause nasikianga baridi miguu sana mpaka saa hii venye tunaongea. Diabetes uretwa tugire horo wa nerves no shi gurie kwe nerves mithemba mingi kwe autonomic, sensory na motor nerves iria ituma kuguru ku move kuri iria cia kuigua sensation. Koguo igikorwo fiber iria ihutitio ni diabetes ri ni icio cia gutuma aremwo ni kumenya kana kuguru ni kuhiuka ni kuhehu no agande na igue heho aigue tondu mundu kuigua urugari ri na you need the nerves and you need circulation. So iko cukari waku ni muru ni hutitio kinya blood vessel ri thakame ndiracera kuria maguru thakame ni twaraga urugari hamwe na nerves nigetha kaigua ka sensation kau ka urugari. Riu icio cieri cia kone hutia we na complication icio ri maguru no magande muno na mahehe ona wageria kumarab matira igwa urugari. Yeah. Gushiri horo wa cukari ni horo murito wa boy murito. Mama alikatwa kidole juu, alikuwa na kidonda na ikakuwa haiponi. Mbona? Uhoro wa diabetic foot tondu ntoiga uhoro wa complication yeno ni undu ufataraga muno tunyitane marigitari na andu aria angi maroraga uhoro ucio tondu kuheo dawa cia kumeria ati na cukari guikare mwega na kironda kiu no gukorwo ki affected ni undu wa circulation ire rathi kironda-ini kiria kingituma thakame ria ratwara dawa ehone no kireme kuhona na nikio tugaga ehera hau tu stage yo uthie wone ndagitari specialist ono ucio ramuthondeka umwira amutume kwi specialist ukumenya kana thakame tigite gucera itarathie wega kiria kuma ona konta ukero kia maguru ri mikiheno yako no korwo hari umwe muhingiku uri ungitwara thakame kuria na no korwo ni kaundu kanini kangithondekwo surgically kuri riu na surgical very simple surgery itumaga ikahingura kiheo thakame kambia gucera riu ironda itarahonaga ikahona. Ugu ni afatie guthie kuona specialist. Okay, thank you. Mimi niko na stroke na shida ya stroke na huwa nadunga sana na kuchomwa na nerves. Dawa ni gani daktari?
mundu wa stroke already ni njui no korwo na dawa cia cukari cia blood pressure no korwo na dawa ingi cia kugiria clots iheanagwo no kuri dawa gikorwo nerves ni raganda na irina gathina ri hena dawa ciho cia nerves no riu ndigihota kumwirira dawa hato ni dawa mithemba mingi ciitagwa gabapentin na ingi ciitagwo neurocare ni ucio ni mundu ungibatara guthie thibitari ndagathi gucigura over the counter na ciho dawa ingi tumati ahorerwo atige kutheca theco ni cindano muno. Thank you so much. Na he mundu raturi githimo no mo range cia HB1C HB1C ikoragwo ikirange between 4 up to 4% even up to 6%. Up to 6%. Icio ni njega mundu tari mundu ungikinyia HB1C yaku ikorwo iri gatagati kau ni tuga we mwega. Mundu wa cukari na kuriria tumeraga mundu wina cukari for long na the age, the type of exercise, I mean the type of work you do hari range twira mundu no iria ci approve to globally twiraga mundu HB1C less than 7% you are doing well. Thank you. Tugicoka thiini wa gicunji gia gatatu twina ciuria ingi na twina mahinda maingi tukuhota gukorwo tugigucokeria reke twambe twamukire thaa ici matemo ma mohoro na tugucokereria. Muthenya wa kana tariki 3 na mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge ba Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyitwo ni Kevin Wainaina Director Wezoland Limited na Samuel Maina CEO Wezoland Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Kajerai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi cube. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakeigua moriu. Na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Kamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangi mothe ri nihotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ungitiro giteithio muthenya mundu ena kaundu angika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri anga ndukika manene ndurakimwona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro ni ndariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu niona nie mwenye ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe ti kwiremwo njitagwo Simon Kibe. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Icera ria President Ruto kirima kwambiriria na ciiraniro mukoiko. Ciama cia mung'ethaniro kwenda gukuruhanio wa muranine wa makomishona IBC. SHA is available for guidance. SHA will work and SHA will transform the healthcare system in our country. Minister Duale kwiranira kurunga ruhonge rwa ugima wa mwiri. Uria
weira we mwenyewe uguo niguo gukorwo ndukareke mundu adefine uria wetagwo kana kuria uguthie. You know you are what you ingest. Koguo ngikothikagiria maundu maria mothe urero kwanyu gutahana gutigakorwo ri guti handu ngithie. Witikie ucoke uhinge matu uhingure maitho maku wone kiria urenda gwika atia. Tiga kuona haha ona kuria urenda gwika atia. Guthie. Gukinyaniria. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nitwacokereria twina Dr. Eva Zenga na ni endocrinologists mathomagira uhoro wa murimu wa cukari. Andu atumutumu ni makugeithaka kwa nyware nyeri gito ni nyiri ha kundu wetagwo ihururu kwa muhoya no tumutumu ni ndikiwe andu magana ku ni ndrona ni marakugeithia muno ndageithika koguo mageithike ndageithika andu atumutumu. Yeah, thank you. 0706525252 na baite ya thimu hundu ngenda gutuhurira ati ni gutukinyira na nigetha tukorwo tukiaraniria na nginyagia na mbere nguete yo ni nguhe ndagitari ndakwira no ni tucoke haha hari SMSs. Dr. Eva he mundu rauga my mom passed away 3 years ago. Alikuwa na sukari na alikuwa sawa, lakini alidungwa na kijiti kwa mguu na hiyo kidonda haikuwa ipona until her death. Na nwari kana he kiuria kingi bado tukwiritwo uhoro igi kironda kwa kuhona. Yeah. Na wabui uhoro ucio wa tukeria nduhutirie uhoro wa complications cia diabetes, diabetic foot, diabetic woods. Mundu ora kironda kia diabetes nigethe kihone kaingi kibataranaga maundu maingi. Urorwo kana nerves ciaku ni njega, urorwo kana thakame yaku ni racera wega, urorwo kana immunity kwikinga kamwiri waku ni urahota kwi protect. Angikorwo macio mothe ni affected na cukari waku ti mwega kironda kiu gitingihona. Na riu agikorwo na kindu kiu gathecete mamuri no ko yari na poison toxin itari mo time igwe mwe koragwo na toxin citumaga ona mundu no akue na ihenya muno ikingira mwiri. Riri ndagitari tuoe sorry ni ndu ogwo tuoe Jane wa kuma Mogote. Jane geithika hwaini ndimo fio nere ni ngwendaga kwaria na ndagitari ndimwire atiriri ni ngoragwo na thina wa guturwo ni maguru na thi muno na haha njohero-ini kuguru kwa mwena wa left ri ni kugiragia nginya thii halafu mothe kuma nginya gucoka na thi ri urana thogithi ni ho. Yes. Alafu ni hari kaheho kaundu kanyitaga hai na thutha mugongo-ini gatagati wa spinal cord na mwena na mwena ngiri. Yes. Ingithituka ni hagiaga na kamwaki gokaga na gakehera kana ona ingĩ nĩ ngũkania na kamwaki gokaga na gakora. Rĩu nĩ ngwendaga anjĩre kĩu nĩ kĩ na kũrĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe na ritho rĩmwe nĩ rĩorire rĩtionaga rĩonaga white. Okay, Jenny rĩonaga kĩndũ ta ndogo. Jenny ndukambe kũrenga thimũ Jenny witũ nĩguo eterera ũtanarenga thimũ Dr. Eva. Jenny etanathie no ũkorwo ina kĩũria ngenda kũrũmĩrĩria kuma harĩ explanation. Jenny ũkoretwo na mũrimũ wa cukari mĩaka igana? 14. 14 years? 2014. Oh, kuma 2014. Sorry. About 10 years. Yes. Okay, that is enough. Thank you Jenny. Ikara TV ni yaku ndukehere mam tugucokerie. Aya karibu sana. Aya Dr. Eva. Reke wabu ijokerie mutimia ucio. Jane na pole sana ndaigua wina maundu maingi makonainie na complications cia cukari na hihi kungi gatari ona gutari cukari tondu karuo kau araigua koimite kuma haha spinal cord gagaikuruka ri hari mũrimũ ũngĩ twĩtaga sciatica nerves hihi ihutĩtio nĩ kĩndũ harĩa spinal cord nyakagĩa na vertebral discomfort nĩkĩo araigua rĩmwe aigua kaũndũ gokaga rĩmwe ta kũhiũka gokaga na gagathiĩ hau no nyende mũno Jane korwo no ũhote athiĩ ahũrwo mbica tuone ũrĩa vertebra icio cia harĩa ramba na spinal vertebra ihana itigakorwo harĩ nerve ĩra trap ona nĩwe ĩratũmwo na rĩmwe
kuguru kukura eraigua no igua urenda kwina ruo kumo haha iguru ugakinya umite kumo johero mwena worio wo motho ugakinya kuria thi riu cukari akoretwo naguo miaka 10 no ukorwo ni hutitie nerves nikio araigua heho maguru na nikio aranidi gwikira thogithi. In fact now the complication ya nerves tumitaga riri gloves and stocking complication. Tondu hutagia ringi guku mundu araheha moko kuma guku the least ukaigua no wikirire gloves kana kuria maguru no mweka wikire thogithi niguo uigue korugari. Neo ni complication ya nerves Jane. Koguo ingenda kono uhote tugerie gucaria kani neo nyende kumenya kani unyuite dawa cia nerves na kondo nyuite dawa cia nerves no uketu kana no tucerie undu uria angimenya dawa iria kugura na rikoma ni tajini kwandikite SMS kana twandikire na ihenya tutanarikia nigetha ni arathikiriria ri agutumire ka SMS atuhe namba na utwire Jane watuma ni tondu turi ciuria nyingi na andu aingi itikira kunjira ati ni Jane wa Mugotio na niwe twakorwo twaria nawe thimu-ini na namba yaku ya thimu Jane andika na capital letters weka tucione then guheanire namba yo giheanaga ya to no tumucokerie ciuria specifically tondu cio ena maundu kaundu agiteithika no igwa ginya arakwira ni agikoma na no igwa ritho ni riorire hari na maundu maingi muno ingenda kwaria na Jane na mweno igwa ndarahota gwika ati haya haha he mwana wagenie muno tondu aracuka muciari na Dr. Eva tondu ni ndirona no uhotane na aciari meho nie ni ngenagia reke ngutarire marigitari tondu ni mungenagia inyuothe othe no he marigitari mungenagia muno makiria tondu he andu tanie ni mekunjira ni undu wa tumiaka rumararigo kairi tukarenete karatwira no ta Dr. Jenga Frank reke nyambirire Dr. Gikonyo Dr. Jane Wakahe professor wangu na riu na Dr. Emma Karari he andu muhotaga gukuma andu tutagikinyira sorry Dr. Eva but nema no ni kuri aciari riri maregaga guteithika ni marwarire ciana ni willing kumateithia no muciariro ginya ndani stable ne ararega kunywa ne ararega gutoro thibitari no na kaiji kau ni uri ukatumaririe taru ha he muciari umurashukwa ka atiriri Wambo na daktari my dad alikataa kuendelea kujidunga anameza dawa tu is there any problem with that haya hario ginake stilo gushuketo Wambo sasa my mom kila sana complaining macho na anakuanga na sukari mkikuwa anakunywa dawa but mkiondoka anakuwa haendelei nazo sasa tutafanya nini nimechoka ndukanoge makaire tugaitwaretwo Jane umuthi Jane mena munyaka aretwo Jane na ni wana nyuki na nyuki haune hakine makugweta uguo Jane pole sana na ndakugena muciari urarega kunywa dawa ti undu mugeni compliance ri no na nake gwire na rimwe ona di tumenya gorio kuga dehe o adimanegenagia riu kana kurakara tondu umenye wabuita menya ukoretwo na murimu wa cukari miaka 20 no rameria dawa kiroko thaa thita na hwaini nima ugukinoga niguo ujire ni andu igana na aria mandikagirwo rimwe antibiotics cia thiku ithano na matarikagia thiku icio ithano mundu aigua wega hanini ugatiga dawa ona unyure dawa thiku ithatu ucokeri wicirie mundu wina na chronic disease aranywa dawa kunoga ni akunoga riu koguo ndenda kwira Jane ndakanogio ni ithei tuikarie tukikaraga kwararia ithe ona korwo aranywa tablet ni arega gwithesha ri tumuthime cukari tuone kana ni mwega tutikae gukorwo ningi ona tutaririe ithe atiriri ona wona cukari uno aga kunywa dawa ri agucoka korwe murigo muno ahe ciana ciake tondu agia na complication ici tugwetire haha cia higo cia maitho cia nerves riu ikurehe mathina muingi ona gukira haria ngithecire cindano koguo no nyende kwariria ithe ucio kana tukirikia Dr. Ivo muthi tugukuhe rutha actually na njireria ndona huthu wainuka ni tugwetetera haria nene itu tukumenya ni atia tugwetetera at least ni undu wa patients acio ni tugutuhe namba Ndirango wa kuma Sagana Ndirango horo waku hwaini geithia ndagitari hau ndageithika Ndirango yana ngoragwo na thina wa cukari wa kuwa na rĩrĩa ũnyitĩte njiguaga thiũrũra ngacoka ngona marundurundu no ũkaga sometimes meri ĩrĩ no ũke maita ta merĩ rĩu ngoria ndagĩtarĩ nĩ ngũrenda kũnyua ndawa cia ndaire kana njagĩrĩirwo kũnyuaga ndawa hĩndĩ ĩrĩa ndaigua kĩũndũ kĩu atĩ tacokera kĩũria kĩa mũico atĩ nĩ wagĩrĩirwo kũnyua ndawa na njagĩrĩirwo kũnyuaga ndawa cia ndaire kana njagĩrĩirwo kũnyuaga hĩndĩ ĩrĩa cukari ũcio wakwa wagwa
okay haya Ndirango witũ Ndirango ndũkambe gũthire kĩ ndagĩtarĩ arũmĩrĩrie kĩũria nĩgetha gũtarĩrie makĩria Dr. Iva. Ndirango woiga cukari waku ũragwa rĩrĩa wanyua ndawa. Cukari wakwa ũgũaga sometimes. Maita ta merĩ ũguo woiga maita ta merĩ per month. Maita ta merĩ per month. Na ndawa ũtũrĩte ũnyuĩte mũthemba ũmwe na kũrĩ rĩrĩa ũtagũaga ĩtiguo? Kũrĩ rĩrĩa ũtagũaga. Okay, rĩu ingĩenda twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Rorere Ndirango wĩrorere ũhoro tũkĩaria. Ndirango itũcoka TV-inĩ yaku tũgũcokeria oro rĩu ndagĩtarĩ akwarĩrie. Karibu sana. Nĩgetha ona tũtigakĩhũthĩre airtime yake mũno tigo. Okay, Ndirango ũguo aroria nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ common. Ũkona mũndũ nyuaga ũhũthagĩra ndawa cia cukari na rĩngĩ ona ndagũcenjia ndawa na rĩmwe ona ndagũcenjia mĩrĩre no rĩmwe ũgakorwo kwĩ hĩndĩ pancreas yaku rwariũngũ rwa release more insulin atĩ ndawa ona icio ĩrĩa ũkũnyuaga ĩgatuĩka tarĩ ĩrĩ overdose na ũndũ ũngĩmenya ũguo rĩu tiga ũtamonete na nĩ ndakena mũno tondũ noigua nĩ ona nĩ aramenya rĩu nĩ ta maita merĩ kwa akwendwo rĩu arekondi handũ maita macio cukari ũcio ũgũaga nĩ akoragwo arĩte irio ta thaa cigana kakũ irio mũthemba akoragwo acenjetie rĩngĩ nĩ akoragwo ekĩte activity Ndirango rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũthiĩte kũruta wĩra mũingĩ mũno kĩrĩa akorwo nĩ mũgũnda kana ona wĩra ũrĩa ũrutaga kana nĩ wa ngari kana arore kana energy spent nĩ koragwo ĩrĩ more than what he has eaten. Na ĩyo nĩ tũme cukari ũthiĩ thĩ. Na rĩu arĩ kũmenya ko nĩ atuĩka aware na nĩ ambia kũigua signs cia kwanja gũthiũrũrũkĩrwo kũu rĩ na kuona marundurundu rĩ angĩona ũguo no skip down thaa icio na acarie kanyamũ na ihenya ka kũmũrehere energy na ihenya arĩe. Akorwo nĩ acarie gatunda kana ona acarie karia kana ona gatuvia kana kanyamũ no ngĩkorwo ndarĩ handũ hatarĩ na kĩndũ hĩndĩ ĩyo nĩyo twĩraga mũndũ no ũnyue gacoda hĩndĩ ĩyo twĩraga mũndũ hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo nĩgetha ndagakorwo wĩvara ũgwe kwanja matereba tũmeraga ũngĩnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu caria kĩndũ tũmeraga iga kĩndũ sweet ngari-inĩ yaku nĩgetha ũngĩnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu handũ ũtarĩ na a healthy snack kunda kau no ũkĩmenye atĩ within no time nĩ ũkũnindi gũthiĩ kũrĩa kĩndũ healthy. Twĩna kĩũria kĩngĩ. Hi Wambo, my wife who is 36 years alipata gestational diabetes 2013 after delivery ikaisha then 2015 ikarudi tena mpaka leo anatumia mixed alafu aroria rĩrĩ can this diabetes be reversed? Timothy wa kuma Kĩrũgũya na akauga nĩ ekũbatara contact ya Dr. Iva. Timothy ũhoro wa gestational diabetes rĩ kwanja mũndũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũndũ aheo mwana rĩ cukari ũcoka back to normal ũngĩcokerera life ĩrĩa ya gatene wage kũrora kĩrĩa ũrarĩa wage kũthima gacukari waku wage kũmenyaga atĩ exercise nĩ njega kũgĩa na gestational diabetes ĩtuonagia already warning atĩ ũngĩaga kwĩrora 10 years later or even 5 to 10 years later ukugĩa na established type 2 diabetes na nĩ difficult akorwo rĩu akinyĩte handũ arabatara gwĩtheca cindano pancreas yake thiĩte ĩremetwo nĩ wĩra rwariũngũ rũrathiĩ rũnogete na nĩ hinya mũno kweherera ndawa no ingĩenda menye atĩrĩrĩ kana hihi rora Timothy nĩ ũkĩmũhe namba rĩ nĩ ngũmũrangia ciũria cia mũtumia wake kana kũrĩ hiyo na ndawa ingĩ aranyua cia family planning kana nĩ marabanga kũgĩa mwana ũngĩ kana mwana ũcio all those questions nĩ gũtũma ndĩmũcokerie kĩũria specifically na ndĩmũteithie. Thank you so much. Andũ aingĩ mũno makĩria kuma guothe kũrĩa mũrĩ Ngai amwĩkega. He mũndũ rajira nimefungua TV sasa daktari anaitwa nani? Dr. Iva Jenga na nĩtũkũheana namba yake. Hi Wambo sasa asanteni compliment ciothe nĩtũciamũkagĩra tukauga thengio mũrathimwo nĩ Kristo. Hi Wambo, about 2 years ago nilitapwa shock na fridge nikiwa kitchen kwa mkono ya left. That pain has never disappeared. It's been on and off. The nerves move up and down and the hand sometimes is very painful. Inaumia kwa roho ndani. I have never seen a doctor though. What could be the problem? Do I need to see a doctor? I would ingiuga ucio athio nĩ rĩgĩtarĩ aikorwo nĩ electric shock should nĩ batie gũthira ruo nĩ rũbatie gũthira na navu ihone angĩkorwo nĩ mĩaka ĩrĩ na navu ndĩrĩ yahona rĩ nĩ agũthiĩ kwa nerve conduction test na nĩ ekwendwo nĩ neurologist.
Thank you, Dr. Eva. Mahinda maitũ mathirĩra hau, no gĩthomo gitũ gĩtinathirĩra hau, tondũ na rũciũ na ũke no tũkoragwo haha mũthenya Monday to Friday, thaa ici thinacana nginya thaa 1, tũgacoka ningĩ andũ arĩa matakoragwo me hakuhĩ tũgĩkinya thaa thita thutha wa Central Cinema, tũkarĩkia mohoro mathaa 1, tabarĩra citũ nĩ anupama na to mũthĩ no gũka nĩ Jerry reke twaranĩrie then tucoke ningĩ mahoro mathaa 3, tucoke ningĩ tuingĩre matangatho matiganĩte, tucoke ningĩ kuma hau ũguo tuingĩre Central Cinema. After Central Cinema kĩndũ thaa 3 ũguo hau ũcererwo mũno thaa 3:30 tugakorwo tũgĩgũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũteithĩka. So Dr. Eva Njenga, tũteithie na namba yaku ya thimũ nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Wambui nyambe ngwĩre thengio mũno, ona nĩ kũnjĩra njũke haha twaranĩrie na tũterete ũhoro wa cukari. Ũyũ nĩ ũhoro mwega mũno tondũ ugire ĩno nĩ thibitarĩ itararĩhwo. Na andũ arĩa ũteithĩtie rĩ, na andũ arĩa ũrateithia rĩ, na andũ arĩa magũteithĩka Ngai aromũrathima mwĩnoro na maũndũ marĩa mũreka. Mũthiĩ na mbere na mũtikanoge kũrehe marĩgĩtarĩ ma kwaria ũhoro wa mĩrimũ mĩingĩ ĩtiganĩte kwanja chronic illnesses. Andũ mateithĩke tondũ kũgitĩra kwĩna bata. Rĩu andũ arĩa marĩ na ciũria rĩ, namba citũ cia clinic nĩ 0726 119 729. Yes. 0726 119 729. Arĩa mũgeraga kawaru WhatsApp na mũkagera thimũ-inĩ yakwa, akorwo ndũnamenyita nĩ ngũkũhe. Ngai akũrathime ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtongana nĩ kĩrathimo gĩtangĩgũrĩka. Wĩna cio gacokagĩria Ngai ngatho. We love you. Bye bye. Good night. Bye bye everybody. Thank you. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega, yetagwo Peter Gichuki, chairman, top